Tukwanjia service itu na rwimbo namba 2 iria njeru na iria nguru. Namba 2 iria njeru na iria nguru. Nyumba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega ya mbere. Mũtheru aikaraga akotithagie kũhoya. Ramai, tutagushia muno. We cannot start like that. Let's do this again. Hey. Turugamite oguo nitukuigwa ciugo cia gututongoria iria ikuma thiini wa ibuku ria Thama 15 muhari wa 11 nacio cirauga tau nĩ ngai ĩrĩkũ ya ngai iria ingĩ ihana tawe we Jehova nĩ irĩkũ ihana tawe we mũnene mũno ũikaraga wamũrĩtwo mũno na ugetigirwo ukigathwo ni undu wa magegania maria wekaga. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe nitukwenda gutia ritwa riaku Ngai rucini rwa umuthi Mwathani nitugukunenehia ni tondu we niwe Ngai nitukugatha uthamaki waku Mwathani uria uri iguru ria mothamaki maria mangi mothe Jehova Ngai. Vava mwega na mutugi twahoya tutherie rucini rwega Mwathani na nigetha Ngai witu presence yaku ikorwo ri hamwe na ithuĩ Mwathani tukianjia service ya muthenya wa umuthi Jehova Ngai. Ni wega Mwathani ona ni undu wa guturehe safely thiini wa giikaro giki Ngai
na nigetha tukurongorerie Mwathani ona tuigue mugambo waku Jehova Ngai. Baba mwega na mutugi, twahoya utuhe kiambiriria kiega Mwathani, ona gitagate Mwathani, ona kirikiriro kiega Jehova Ngai. Twa invite roho waku mutheru Mwathani atuterebe thiini wa maundu mothe Mwathani, tugikugoca ona tugiguthathaia Mwathani, tugikuhoya ona maundu maria mothe tugwika thiini wa giikaro giki Ngai. Ni tondu mothe Mwathani tureka ni undu tu wa ugoci wa ritwa riaku Jehova Ngai. Baba mwega na mutugi, twahoya presence yaku Mwathani, na ni undu wa Jesu Kristo twahoya na gucokia ngatho. Oturugio uguo ni tugutwarwo thiini wa guthathaia Ngai. Shakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Shakutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yake iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nazo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wastahili, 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 wagereja, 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 wambalario, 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 wemonene, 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 wenyihenyo, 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 inyawito, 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 otile, oge tawe, otile, ai oge tawe, otile.
awa theini wale tolia Jesu muthamaki mwega mutura muoyo nitwoka mbere ya kigongona giaku githeru muthamaki Ngai twoka baba muthamaki mwega matuine twina undu o mutu wa kwenda gukurongoria Ngai twoka gugucokeria ngatho muthamaki mwega muturumeka uthingu Ngai twigucokeria ngatho ni mawiko maku ma magegania Ngai twoka gukwambararia na gugutia na gukwira ni wagereire Ngai gutire Ngai ungi uhana tae muthamaki mwega mutura muoyo Ngai ona gutire bataire kugoca tiga we muthamaki Ngai ne ngatho turagucokeria mahinda ma marucine Ngai kuona baba ni utwikite maundu ma magegania ona mautugi Ngai kuona ona mahinda mara turakomire muthamaki mwega matuine Ngai ni urokire gutwara ora o mundu na rita riake muthamaki Ngai utire ona undu ona mwe baba twikite wega ati nikio twetekeo kia muoyo Ngai ende netha ciaku na utugi waku baba igako ihamwe na ithuĩ Ngai na nikio ni tugukurongoria na tukunenehia na tukwira ni wagereire Ngai kuona baba ututigithukanetie na ingi muthamaki Ngai angi baba mari ICU muthamaki mwega matuine Ngai ona twina mawira thiine wa ngoro citu muthamaki Ngai angi baba mari mawodi muthamaki mwega matuine Ngai baba muthamaki tigo kwihia makwehetie Ngai ona ti wega ithuĩ tugwikite muthamaki Ngai
ende netha ciaku muthamaki utwikite wa utuigwira tha Ngai na ni kuri baba uhete hinya ona ukamahe thayo Ngai na matingiona na ihinda baba ria ukagugucokeria ngatho Ngai ona matingigia na ihinda ria ukurongoria muthamaki Ngai ona ni kuri marokire gukira rucine ruru rwega rwa umuthi mona tari hinya wao muthamaki mwega matuine utumire matwike agukira Ngai ungirotwika wa gutuigwira tha Ngai kuona baba twirete mahinda matu tagakorwo tukumenyete Ngai ndugatwika wa gutuherithia muthamaki mwega Ngai no mahinda maria ngatuguriria hitho muthamaki Ngai tucoke twage gwika uria ukwenda twike Ngai twike maundu mataragocithia ritwa riaku muthamaki Ngai ni ugatwika wa gutuherithia Ngai tukwenda gukwira ni wagereire Ngai baba twakunengera kigongona giki kia muthenya wa umuthi tukimenya baba weho muthamaki mwega matuine Ngai roho waku mutharu muthamaki mwega ni utwike wa kuruta wira Ngai breakthrough yaku ni uturetia rucine rwega Ngai twoka gukurongoria muthamaki Ngai twoka gukwira ni wagereire Ngai ona twoka gutwira gutire Ngai ungihana tawe baba twagucokeria ngatho muthamaki mwega mutura muoyo kuona baba ona rucine rwega ni waroka guturathima na mbura Ngai o mahinda maturamenya baba mbura yaku yaura ya kirathimo Ngai migunda yitu mwego twika ya kugia irio muthamaki mwega Ngai na wona ya twika ya kugia irio baba ngaragu ne gutwika ya guthira muthamaki Ngai baba ongiro twagithia ciugo cia kanwa icio citwikete cia kuingira thiini wa ngoro citu Ngai ati cia kuga mahinda mothe ni kuruhite Ngai endereke baba ne mamenyanete nae muthamaki mwega Ngai ono twauo gutukaririria na kuga atiriri Ngai ona iguru ria mothe baba uri ogiteine ni tondu gutire Ngai ungihana tae baba ni wega ni tondu wa maundu mega utwikite Ngai na riu muthamaki mwega mutura muoyo thengiu ni tondu wa kanitha gaitu ka muthenya wa umuthi district itu ya Ebeneza muthamaki mwega mutura muoyo ungirotwika wa uturathima twe thiini wa kigongona giaku githeru Ngai undu wothe twagwika baba roho waku mutheru undu wothe twagwika baba twike twe thiini waku muthamaki Ngai na riu muthamaki mwega Ngai twoka kunyihana kuhera mehia Ngai twagwita twakwira baba tutiriagereru mbere ya kigongona giaku Ngai twaigwire tha baba ni tondu ni wohanagira mehia Ngai ringi baba ona tugioka njera-ini ni twatwika kwihia Ngai ona tungiingira nyomba ino yaku baba ni twatwika kwihia Ngai gucothereria mundu na uria ungi ugatwika wa kumworota Ngai indi twoka gukwira muthamaki mwega Ngai twoka gukwira twike wa gutwera mehia maria twina mo Ngai ni tondu wona watwohera mehia Ngai kigongona giaku ni gigotwika gia guthathaio Ngai kigongona ni gigotwika gia kuigwika Ngai kirira gitu baba ni gutwika wa gukigwa muthamaki Ngai tukwenda kunyiana gugweta na gukwira gutiri ungitwetereire Ngai we niwe mureithi witu muthamaki mwega kuona twerete baba tugatiraga maitho maitu na iguru Ngai tugatwika gugucothereria ni tondu uteithio witu umaga kuri we Ngai uteithio witu ndumaga kuri mundu muthamaki Ngai ni tondu andu agokothi mana twendera maundu matari magereru Ngai ona mata tuthinekania muthamaki mwega Ngai no kiugo kimwe giaku baba kirogete ciugo ngiri cia mundu Ngai na nikio baba ni twagweta rucinde rwega Ngai twena gikeno na thayo waku muthamaki Ngai tukimenya baba ni ututhikireirie Ngai kuona twerete baba no igua kerero gitu Ngai gutugwaku gukoragwo tutegeire muthamaki Ngai mahinda maria turakorera na turagweta Ngai ugatwika wa gutuigwira tho ugatwika wa guturathima Ngai na ni Ngai tutondo twerete andu othe manyaga baba ni utwika wa kumabararia Ngai tungiaga kunyiha baba tutitwika gwitigira Ngai no tutwika kunyiha baba ni tugutwika twagweta muthamaki wa kigongona twakwira muthamaki mwega matuine ririkana acio marwarite muthamaki baba guoko gwaku ni kuraya mana gutire kundu gutakinyaga Ngai muthamaki mwega mutura muoyo Ngai tambulukia guoko gwaku gutheru Ngai utwike wa kwihutiria o mundu na rita riake Ngai na magicoka gutwika kwa kibali kiao metware Ngai ririkana ona acio mari ya Yesu muthamaki Ngai baba niwe wena kiugo kiao kia muico Ngai mahutie baba Ngai ritho riaku riona kundu guothe Ngai ricangacangaga kundu guothe muthamaki Ngai kuona ona aria maramatungatira muthamaki mwega Ngai ngoro ciao cianagwotwo ni kuinama Ngai
ndukareke ituike cia kuinama Ngai reke matuike agogocothereria muthamaki mwega matu-ini metie uteithio kumana na kurwe Ngai dawa irabatarania muthamaki Ngai mbeca irabatarania Baba tuika wa kuheana muthamaki mwega Ngai na riu Baba igore amacio mothe Ngai tutingeriganio ni kurehe family citu mbere yaku Ngai muthamaki mwega matu-ini no turathimete na family Ngai ugaturathima na ciana muthamaki mwega matu-ini ono gaturathima na thuri na atumia Ngai na mahinda mangi Baba kuona thina uria tutangiko ugeciria muthamaki Ngai ende muthamaki mwega mutura muoyo twagweta igore ciana citu Ngai kuria ciumete wega-ini waku muthamaki Ngai oka Baba ri muthamaki wa kigongona Ngai oka macokie thiini wa cikaro ciaku Ngai ogwata na atumia itu muthamaki mwega matu-ini ona thuri itu muthamaki mwega kigongona Ngai ni tondu wewe na kiugo kia muco Ngai twana korwo Baba twina ikiriro kiingi muthamaki Ngai ringi kuhitukira kiriro gia ciana muthamaki Ngai ni tondu wa kuona itirathio tungiko tukienda Ngai ende muthamaki mwega matu-ini Ngai kuhitukira gukuhoya kuhitukira gukorera Ngai ukamacokia kiugo-ini giaku Ngai ona tukona nginya kirathimo giaku muthamaki Ngai tukwenda gukwenyiheria Ngai kuona ni utwerete muthamaki mwega Ngai tuikarage tugikuhoyaga tugithomaga kiugo giaku githeru Ngai ni tondu kiu nikio gigututuria muoyo gutire kindu kingi kirituturia muoyo reke mahinda maria ngoro cianyanya Baba mahinda maria twaigua ta tungirwo ni hinya Ngai tugaturia maru muthamaki tugakorerera Ngai tugathie kiugo-ini giaku tugathoma muthamaki mwega matu-ini ni tondu nigitwaragiria ngoro citu Ngai na nikio kina kirathimo Ngai mutura muoyo na riu muthamaki mwega Ngai takunengera bururi witu muthamaki mwega matu-ini Ngai Baba muthamaki mwega noyo gututhondekera na gutiri ungi Ngai ona mahinda maya turauga ucumi uri iguru Baba ithue Baba ne ngatho turagucokeria Ngai makiria ithu tumenyanete nawe muthamaki Ngai ati titharu Baba no turaria na tukanywa Ngai no turehumba muthamaki Ngai ciana citu no irathoma muthamaki Ngai no turona school fees Ngai tugukiuma wega-ini waku Baba tuthie ku Ngai tukwenda gutura tugutungatire mahinda me mothe Ngai ni tondu ona gwathuka muthamaki mwega Ngai reke ciugo citu tukaugaga ona gwathuka Ngai kiugo giaku kia muico no kio kirituguna Ngai ni tondu uri hamwe na ithuĩ Ngai tukwenda gukwenyiheria na gugutugeria mahinda me mothe muthamaki Ngai ni tondu titharu Baba waturora ringi Ngai aria witongoreirie Baba guti hindi makahotwo ni ihuhũkanio cia gũkũ thĩ Ngai na riu muthamaki mwega ni tukwenda gugwita Ngai mahinda maya Baba twi thiini wa kigongona giki giaku githeru Ngai Baba twirite tungigakorwo ni ihuhũkanio Ngai ona tungigakorwo ni maoru mang'araguo na mamerimo muthamaki Ngai ona tungikenderwo oru ni aria matatwendagira wega muthamaki Ngai tugacoka thiini wa kigongona giaku githeru Ngai ni tondu haha niho tukaga gukorerera Ngai tukorerere muthamaki mwega na ni ugatwika wa gutuigua Ngai na riu ni ndagweta rucini rwega Ngai igongona ciothe cia nduma muthamaki Ngai ukariu na kigongona giaku kia uthingu Ngai ukotwike wa gucimomora muthamaki Ngai kuona niwe wari na Hezekia muthamaki mutura muoyo mahinda maria areheirwo marua ma maheni Ngai Baba muthamaki akwirire matuguthoma nawe Ngai agikwira racoria maitho maku muthamaki mwega matu-ini o mamorere kigongona giki kia nduma Ngai oguo niguo turakwira rucini rwega Ngai tukwenda guikara ta Hezekia Ngai mahinda maria ihuhũkanio cioka muthamaki mwega matu-ini Ngai tuikare wega-ini waku Ngai tuthie kirima-ini muthamaki Ngai tumamora igongona ciothe cia nduma Ngai kuona twerete nduma yona utheri ni kurayuraga Ngai kigongona giaku kia uthingu muthamaki mwega matu-ini no nginya kihote kigongona kia nduma Ngai tuteithie muthamaki mwega matu-ini Ngai tukumenya wega muthamaki Ngai ati guikara harwe Baba ni tondu mbara no tugucemania nacio Ngai no tugucemania na maoru muthamaki Ngai indi kiria urabatara thiini witu Ngai ni reaction itu muthamaki mwega matu-ini Ngai tukwenda kuiyurwo ni gukiririria Ngai ona gukwihoka Baba na gukorera Ngai twi thiini wa kigongona giaku Ngai ndagwita Baba thiini wa kigongona giki gitu kia umuthi Ngai kihuhũkanio giothe giukite muthamaki mwega matu-ini he mundu wothe wigikara giki muthamaki Ngai kia nduma muthamaki mwega mutura muoyo
twagweta nĩ tondũ nĩ wamomoraga Ngai momora kĩgongona kĩu mũthamaki mwega matu-inĩ na nĩgetha mawĩra makorwo marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai atĩ ti-itherũ baba nĩ wĩkaga Ngai ti-itherũ baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai we nowe warĩ na hana mũthamaki Ngai mahinda marĩa anyũrũragio nĩ mũiru we Penina Ngai akĩiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Ngai akĩiyũrwo nĩ kwambata kĩrĩma-inĩ Ngai agĩkira kĩbaba agĩkorera Ngai ũgĩconorithia Penina Ngai ũkarĩu mũthamaki mwega matu-inĩ ũtũconorithie kũrĩa matatwendagĩra wega Ngai na nĩgetha baba mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo nĩ tondũ ti-itherũ baba hinya waku nĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba na rĩu mũthamaki mwega mũtũra muoyo Ngai tũkwenda kũnyiha Ngai makĩria baba ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa Herode witũ mũthamaki Ngai ciugo njega atũheire fellowship ya Friday Ngai atĩ baba ũtwĩciragia o meciria ma thayũ tũikare tũkwĩhokete na tũkirĩrĩirie Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuona gĩtũtungatĩra Ngai ona agĩtwĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kamũigua gake kamũthecathecaga no ĩndĩ baba kamũigua ga kũhotwo na gũkirĩrĩria na gũgwĩta na gũkũrĩrĩra Ngai thengio Mũrungu mwega matu-inĩ mũrathimage mahinda me mothe Ngai twĩkaga riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Ngai na rĩu mũthamaki mwega tware kanitha witũ mbere yaku Ngai mũthamaki mwega mũtũra muoyo ririkana nginya Reverend witũ Cege mũthamaki Ngai o amwe na family yake mũthamaki Ngai mũheage hinya na mũheage ũhoti wa maũndũ mothe Ngai ona arĩa othe mathurĩtwo maũndũ-inĩ mothe ma kĩũngano-inĩ gĩaku Ngai reke baba tũmenyage nĩ gũtwĩta ũtwĩtĩte Ngai na tũmenyage mũcara waku mũthamaki mwega nĩguo mwega Ngai nĩ tondũ mĩcara ya gũkũ thĩ no yatũhũ Ngai nĩ tondũ ti-itherũ niĩ nĩ ndutĩte wĩra na ngamenya atĩ ũrĩa othe magũtungatagĩra baba nĩ ũtwaranaga namo Ngai ngwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai tũhithũrĩrie hitho yaku mũthamaki mwega matu-inĩ tũikare twĩ thĩinĩ waku Ngai mahinda me mothe baba nĩ tondũ nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũrathima Ngai na rĩu mũthamaki mwega mũtũra muoyo Ngai ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai ndakeneana na kũrĩ we mũthamaki mwega Ngai baba tuĩka wa gũtũtheria mũthamaki Ngai ona mũhunjia witũ akĩrũgama agĩtũhe kiugo Ngai baba tuĩka wa kũmwĩka wega Ngai tuĩka wa kũmũtungatĩra mũthamaki Ngai reke mũthamaki kĩrĩa agũtũhe gĩkorwo kĩrĩ na ũguni thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai nĩ tondũ tũngĩigua kiugo baba na kĩage wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai no wĩra wa tũhũ tũraruta baba mũthamaki mwega ndamunana na kũrĩ we Ngai roho ũrĩa mũũru ũkagĩrĩra mũthamaki mwega matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere Ngai nĩguo twaregana naguo mahinda maya Ngai nĩ tondũ baba tũkĩte na ũndũ ũmwe tu wakwenda ũtuĩke wa gũtũrathima Ngai tũkĩte na ũndũ ũmwe tu wakwenda gũgũcokeria ngatho tũkĩte na ũndũ ũmwe tu wakwenda kũrongoria rĩtwa rĩaku itheru Ngai we mũnene na mũtugi Ngai tũkwenda gũikarania nawe Ngai na rĩu tũtingĩriganĩrwo mũthamaki Ngai atĩ mũthenya wa rũciũ mũthamaki mwega matu-inĩ kwĩna ciana ikambĩrĩria kĩgeranio kĩao Ngai kwĩna junior secondary Ngai na cia 8 mũthamaki Ngai twacineana moko-inĩ maku Ngai roho ũrĩa mũũru ũkaga wa kũiguithia ciana ciaku guoya Ngai nĩguo rĩu twatomithia mahinda maya Ngai kuona twĩrĩte gũtirĩ ũndũ ona mũtũ wa kũhoya ũkaga kũigua Ngai ona mũrimũ ũrĩa wothe ĩngĩũka baba nĩ twamĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai tũka gũgũcokeria ngatho kuona baba na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ciana ciambĩrĩirie Ngai na itinatuĩka cia kũrĩkĩrĩria mũthamaki Ngai no citũ baba nĩ ũtũrathimĩte Ngai na nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai nakĩo tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai we mũnene na mũtugi Ngai tũgũtũra tũkũrongoragia mahinda me mothe Ngai na rĩu mũthamaki mwega Ngai ona mũthenya wa rũciũ kĩambĩrĩria wiki Ngai cemania na merirĩria ma ngoro citũ baba nĩ tondũ we nĩ ũmoĩ marĩ mothe Ngai cemania namo baba twarana na ithuĩ mũthamaki mwega matu-inĩ Ngai na nĩgetha ona tũgĩkinya mũthenya wa Sunday ona kana wa Friday Ngai tũgakorwo tũkĩruta wĩira mũthamaki Ngai atĩ ti-itherũ nĩ wĩkaga Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania baba na rĩu mũthamaki Ngai ithuĩ tũkwenda tũkũnyiha Ngai tũikare tũgwetereire mũthamaki Ngai nĩ tondũ oro rĩngĩ nĩ wanjĩra atĩ arĩa baba manyihaga mũthamaki nĩ ũtuĩkaga wa kũmambararia Ngai reke tũkwĩnyihagĩria mahinda me mothe Ngai ona guoka huoka nĩ irĩkũ kana irĩkũ cia mũtũrĩre Ngai reke tũkaugaga mbara ti itũ mũthamaki Ngai nĩ tondũ mbara nĩ yaku baba reke tũiganwo nĩ ciugo irĩ thĩinĩ wa Roma Ngai 12
ati mutikanereherie no mutigagire Ngai areherie na marakara make ni tondu baba ithu ni ututhurite kuna tukamenya muthamaki mwega Ngai tutikorwa baba na bara tukorwa na cia roho ni tondu ni ukumomora maria mothe baba matarakenia ngoro citu Ngai ni tondu wi munene na mutugi Ngai tutingetura tukugocaga baba tugukumagia Ngai ucoke utweke wa gutuconora baba ni tondu ni utwendete na wendo wa magegania na gutiri ungi ungihota gutwenda tawe Ngai riu muthamaki mwega Ngai gwenda kunyihana gukwira baba ndarekereria roho waku mutheru Ngai kigongona giaku kia uthingu Ngai reke gitwike ya kuruta wira Ngai kuma mahinda maya baba o wotarire turetiri kigongona giki giaku Ngai ona tugicoka thiini wa cikaro citu baba ngoro citu ikoige tuma na wendo waku Ngai ni tondu tukaga thiini wa kigongona giaku Ngai tuhotie na tunyotie Ngai kiroho muthamaki Ngai reke tukiuma guku baba tuwage etitharo baba ni tunyotokete na kiroho Ngai ona ni tuhunite muthamaki Ngai na riu baba ngwenda gwitiganiria hari we Ngai tukwenda gwitiganiria moko-ini maku Ngai tugigwita baba ona tugetia breakthrough yaku Ngai o wega-ine no tugi-ine wa murugo Jesu mwathani na muhonokia mioyo itu ithe witu ori iguru uthamaki waku ni uke oria wendete we ni wika guku thi o to wika guku iguru tuyage umuthisi cia gutigana no twagire mehia maitu o to ithe twagire matuyagia na ndugatutwarage magirio-ini no gutwanakio tonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kuo tene na tene amen. No tuthiete wega mahinda ma kugoca Ngai kugia na presentations na tukwamba ku presenterwo ni atumia othe ni mahinda maitu kaira atimia moke kai atimia mwine kujeni. All ladies, if you are there and you're a lady, it's your turn. Come and present and sing unto the Lord. Men, we hallelujah, because after this, we are going to present men and boys, all of us. Murata munene ma rugedoine rwakwa ruothe nditwara naga nawe jikara akuhe nawe Ngai rugedoine rwakwa ruothe jikara akuhe ikeherio ni indo ciathĩ atene gukumagio kafanyo na gemathina na guru magirire akara yakuwe nawe Ngai rugedoire rwakwa ruothe ikara yakuwe ndogora ya rugedoine na unyo
Appreciate our ladies. Thank you very much. Kaira Rumemoke, Neguina, Rebo 453 is a very nice worship song. Rina ruga dhira wakwa wa mehia. Tukuina hamwe na umunyirithie. Dhire wakwa wa mehia, Jesu niandeheire haumo tharavaini na kihe moyo mweru. Dhire wa mehia mo tharavaini niho warehekeire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo nĩ kĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩ witũ-inĩ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũtũreki. Wega wakwa ndũigaine gũtũmaga honoka ngĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesu ngainaga na gĩkeno ngume ũrĩa wangwĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Oromeo Kai nĩtũkũina rwĩmbo 231 titherũ twĩ mũrata new 231. IT no mũtuĩke screen-inĩ. Come here athuri boys kujeni tuimbie Mungu. Hymn 231 titherũ twĩ mũrata. IT nĩmũgũtwĩkĩra that hymn to the glory and honor of our God. God is always proud of the men when the men stand to be counted. Ngai nĩakenaga rĩrĩa arũme kũrũgama ithenya-inĩ rĩao. Tirĩmbo nĩtũgũshare, share together this one. Shika hapo tutaimba pamoja. IT 231 new 181 old titherũ twĩ mũrata. Keyboard. Titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania
ngĩhoya Ngai na ngĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ ma tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩtha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. O mũthenya twona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, ithuĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra ũtũte nginya tene. Wow, wonderful. Thank you so much. To God be the praise. Nĩ maina wega mũno, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Na nĩgetha ithuothe tũigue nĩ twagoca, tũgũtwarwo thĩinĩ wa kĩgoco wa Morin. Rugamai nigetha tuinithie kĩgoco. Praise team, yeah, those nice girls, come here, come and sing to your God. Gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega. Etwa kwa mbararia, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega. Etwa kwenye heria, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, ukaimone Yesu ni mwega, ukaimone Yesu ni mwega, ukaimone wega wa Yesu, ukaimone Yesu ni mwega, ukaimone Yesu ni mwega, ukaimone Yesu ni mwega, ukaimone wega wa Yesu, ukaimone Yesu ni mwega. Gai wakwa wa magegania, Gai wakwa wa magegania. We mũtheru wa magegania, we mũnene wa magegania. Ologero wa magegania, ologero wa magegania. Inya wito ni wa magegania, inya wito ni wa magegania. Inya wito ni wa magegania, inya wito ni wa magegania. Inya
witũ wa magegania, hinya witũ wa magegania. Watiganĩria njata ciaku ũgacira gũcokerera, ũgacira gũcokerera, ndũrĩ watiganĩria moko igũrũ rĩao, kumona ũgacira gũcokerera. Sokerera ndenya ndungata ciaku ciaimagara, ũtaboroketie moko igũrũ rĩao, ona ũgacira gũcokerera. Rĩu nĩmendete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matirotagwo, ona ũgacira gũcokerera. Ũgacira gũcokerera, rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtaboroketie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgacira gũcokerera, kumana ũgacira gũcokerera, ndungata ciaku ciaimagara, ũtaboroketie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgacira gũcokerera. Thengio ugoci kũrĩ Ngai tondũ nĩ twagoca na njĩra njega. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho nĩ Elder Wambugu. Bwana asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe kila mmoja. Thank you so much. Autoguo mwamenyithio tago Elder Wambugu makĩrĩa mũguo Kristo nĩ ahonoketie mĩaraho ĩno, ngaigua gũkena na kũmũgoca na kũmũkenera nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ ahonoketie na akandika maũndũ mathaka mũno na maũtugi nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka
kumunyito geni thini wa district ya Ebeneza. Inyi muri a Ebeneza karibuni sana, na wale ambao si wa Ebeneza karibuni pia nyinyi nyote. Tushiriki pamoja, ni kwa ajili ya utukufu wa huyu Mungu mkuu. Igwai mwere anyite ugeni muno makeria mogo nigwenda kunyita ugeni our online viewers. Nitukona so many viewers online. Tukwenda onanye kumunyita ugeni thina wa service ya umuthi mweri 29 October 2023. Feel most welcome, na nitukenaga ni undu wa inyu to follow online na go mahida mothe ona comments iria mwikagira in the wall. We appreciate you out there. Itanandigano ni gwenda kuria kana hena umwe wito haha utare wakoro kanitha-ini uyu muthenya no umwe. This is your first time to be here. Pengine mara ya kwanza kabisa kwa katika kanisa hili. Simama ili tukukaribishe na tuku appreciate. Wonderful. Thank you so much, our sister there. Thank you very much. Karibu sana. This is your father's house. Feel most welcome here. If you're here to stay, kama utakaa zaidi, kuja kufanya kazi hapa, you can take time to register yourself. Thank you. If you are here to stay, you can register your name with the secretary. If not, kindly take our greetings to them. Tell them that we love them because all of us are children of one God. Very quickly, negoda kuanerera kimenyithia kihaha kiugite kwanira uhiki wa mwanake na mwiretu. Gikauga atiriri nimukwanirwo na mukamenyithio ati mwanake ogwitwo Raymond Koli Panyako, mwana wa Wilberforce Julius Panyako kuma Karatina wa Chief James Moyoki Nyeri County, ni ekwenda kuhikia mwiretu witagwo Judy Blessing Nyabura Kavoito, mwana wa Joseph Kavoito kuma Jambo wa Chief Daniel Miano Nyeri County. Mukerwa atiriri kugikorwo kuri mundu oe kigiria kiho kire kigigiria andu acio mahikithanio ta uria arigo mutego wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo ni agerirwo ni kumbura kigiria kiu na gikirwo kihoto kwa kigiria andu acio ni makahikithanio mweri 11 wa 11 2023 muthenya wa Jumamosi thaa 4 wa guko PCEA Karatina. Uhoro uyu ukwanirwo maita matatu kanitha-ini wothe. Marua maya thini ya keri mweri 29 October 2023. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithanio uguo. Ni nie ndungata ya Ngai hamwe na inyue Reverend David Chege, parish minister. Hamwe na uguo nitukwenda kwanira maundu manini megie PCMF. Rucio Monday mweri 30 October ni twakona igogona ikuhe muno ria ku launch PCMF week starting this week. Ni todo mweri 5 November ndio tukona kimege PCMF. So tomorrow we shall be here at 2 p.m. To launch that week. Kindly men muke na uniform, alemwe na uniform na mu keep time. Number 2, niyo hakona fellowship ya all men. Tumeta huko prayer breakfast mwerinya November starting at 9. Usually tukaa tene muno dinashana nudhu. No speakers atuonete quite a number of them. Matigyo tauka that early in the morning and you do it to meeting. So we shall start our fellowship next Saturday at 9 a.m. Please kindly note that. Na no wega moka arume aria mwekuo na aria mutari kuo, is good to come with a friend because maundu maria twako na experts
from a few fields here and there. Now last Saturday, last month, we had an expert in law, modu hiraga modu mamagotini na ki, and we were very, very happy that tukimenya a lot of things tutoi bereo. Kogo arume purpose to come. Na ladies aramwe goku encourage your men to come, your young men, your boys, your husbands to come. Nidwa wanaomaka aguneka nido dosho. Wa mwisho no tuwa mwisho tukuga second last rite of passage kogi mario kwa boys ni mweri 22 wa 11 mweri 22 wa 11 2023 registration ya dhinabere dhini waka wavishia kanitha na marehini 7,800. Lastly, which is also very important, there will be a seminar. Wakona seminar ya shiari boys ashio to hetu to roka rite of passage. Ni wega mushiari go prepare wega nigetha amenye the kind of exercise that you are getting ourselves into. And therefore men, church mukomenyi that ashiari those boys makona seminar mweri mwaja November. Please note that mweri mwaja November at 9:30 a.m. in the church. Nogweda maidamaya kuanirate the group on duty next Sunday in PCMF todima koma ki observe Sunday ao mwenyoshio. District fellowship ito tukomenyithio through the mtandao tutikomenyithio no ntogathie kwa one of us Winnie Kimani nekotoa fellowship. I believe I'm right. Yes, tutaenda on Ebenezer, tutaenda kwa worship and fellowship at Winnie's home. Then giri kia few nigweda kunyitogeni muhuja omothe ali umwe wito. She's a local lady etago Agnes Wadhua from Karidodo congregation. Karibu sasa our sister, welcome into this house of God na utuhe dumereri eliagai agotomete nayo. Let's appreciate our preacher as she prepares to come. Newega negothikiriria na Ngai amurathime. Thank you Elda nundu wa gutwanirira wega mahinda maya no Elda gututwara haria hangi turathie hari kumbura witikio na kuhoera ciana. Kaitwana tuhoe. Iria Jesu agashoka agire manage nio andu aria manatura magadera otajata iria ya kiwari nogumaga idakara manage magadera otajata iria ya kiwari nogumaga idakara manage twana tutu wendete kuri inyue nemanage Maria anakura nagadera otanjata iria ya kiwari nogumaga idakara kanitharuga mai nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ
na agetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa ũmwe mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nĩguo aikagio gũkunĩko ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, na kũiguo na andũ arĩa atheru, na kũhwerwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Horera itwana tuhoe tege uthaka, wacha kucheza. Naongea na wewe, wacha kucheza. Very good. Tuhige maitho tuhoe, tufunge macho tuombe. Watoto, ni asante Mungu ni kwa ajili ya watoto hawa walio mbele zetu Mungu. Asante kwa kuwapatia wazazi hawa watoto. Ni asante Mungu ni kwa ajili ya kupatia afya ya mwili Mungu, na hata ya akili timamu, ili wawe mahala hapa Mungu wetu. Tunawaombea baraka kubwa Mungu wetu walio hapa. Mara nyingi watoto hawaelewi wanafanya nini, lakini sisi ambao ni watu wakubwa, watu wazima, tunajua kwamba Mungu, tunapowakabidhi watoto wetu mbele za Mungu, tunafunika na uwepo mkubwa wa Mungu huyu mkuu Mungu wetu. Shaneshi mwathani tuoda gushadhira irathimo nene mwathani, nikwenda mwathani gushareria ati nigatura muturire mwega thini wa bururi uyu, ona thini wa kanitha mwathani, ni magatuika akurugamia mĩciĩ yao na njĩra njega Ngai witũ. Makĩria mogo mwathani, ciana ici cina ũtũro wa thĩinĩ wa thukuru mwathani, nĩ gũthoma, nĩ kũneneha mwathani. Ngai twacihoera challenges icio ciothe icemanagia nacio mwathani, ũrĩtuĩka wa gũcihotana na mwathani. Makĩria Ngai tũkwenda kũhoera aciari a ciana ici mwathani, nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩcaragia gũtuga ciana ici mwathani ũkamaheaga Ngai witũ. Baba mwega ona mũtugi, ciana ici mwathani twacathe kirathimo kinene mwana kiuma gũkũ-inĩ gwaku Ngai witũ mwathani, magĩkaneneha na matuĩke atungati a kiugo gĩaku, matuĩke atungati ega a bũrũri ũyũ, matuĩke atungati ega a kanitha mwathani, no tũgacokia ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Tunakupenda Mungu, maana ulitupenda kwanza. Hata watoto Mungu kipenda Mungu waokoe, ili Mungu akujue kwamba Mungu mkuu na Mungu mwenye nguvu kubwa. Ni asante Mungu kwa ajili ya hawa. Ndio mwathani magĩthiĩ gũikara thĩ, origi mwathani ũmarathime, ona ithuĩ aciari bothe tũrathime, nĩ tondũ Ngai mwega. Twatwĩtĩkĩtie na watũigua, indo Kristo Jesu mwathani witũ. Amen, amen. Turudini kwetu sasa. Magathera ota ciana tũgũcoka o itĩ-inĩ harĩa tũgũikarĩte. Mahinda maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Thama 15, turutie mũhari wa 19 nginya 27, tũgĩthomerwo nĩ Wini Kĩmani. Rĩa kerĩ rĩ kuma Aroma 5, mũhari wa 1 nginya wa 5, tũgĩthomerwo nĩ Margaret Muya. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma Thama 15, Thama 15, mũhari wa 19 nginya 27. Exodus 15, 19 to 27. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Wini wa Irimũ. Kei tũthome twĩ hamwe. Nĩ gũkorwo mbarathi cia Firaũni nĩ ciathire ikĩrika iria-inĩ thĩinĩ irĩ hamwe na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake Jehova agĩcokania maĩ macio ma iria mamakorerere. No rĩrĩ, ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũmũ gatagatĩ ka iria. 20. Nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Harũni, ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko, nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga.
nake Miriam akamukagira akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. 22. Nake Musa agĩtongoria andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere, magĩkiuma hau iria itune, magĩkinya werũ wa Ashuri. Nao magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ, werũ-inĩ o makĩagaga maĩ. 23. Na makinya Mara, makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara, nĩ ũndũ marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo ũguo Mara. 24. Andũ magĩtetia Musa makiuga atĩrĩ, tũgũkĩnyua kĩ? Nake agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ, akĩũikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio makĩagĩra. Ningĩ hau nĩho Jehova hacire kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mũtugo ũrĩa atuĩte, na nĩho amagereirie. 26. Akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno na mũgambo wa Jehova Ngai waku, na wĩkage maũndũ marĩa mothe monagwo magĩrĩire nĩwe, ona ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, niĩ na niĩ ndikamũrehithĩrĩria mũrimũ ona ũmwe, ona ĩrĩa ndarehithĩrĩirie andũ a Misiri, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. 27. Nao magĩkinya Elimu, kũrĩa kwarĩ ithima 12 cia maĩ, ona mĩtende 70. Nao makĩamba hema ciao hau hakuhĩ na maĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Margaret wa Mwea, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa. Tũrathoma Aroma 5, kurutia kamũhari kemwe kinyagia ga 5. Romans chapter 5 verse 1 to 5. Na no twambĩrĩrie. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. O ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio, na nĩtũkĩrĩgagĩrĩra wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinya riri wa Ngai. 3. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ nĩ kwĩraha twĩrahagĩra maũndũ marĩa tuonaga mathĩ, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria. 4. Nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro. 5 na nĩyo ya kũrĩkia. Naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokwo
nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũitĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩrathimwo na rĩgocagwo. Amen. Tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo namba 40 rũrĩa rwerũ na 31 rũrĩa rũkũrũ. Rugamai nĩgetha tuine twĩharĩrie kũigua kiugo. Mwathani na ũtheri waku mwega undongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ haraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ngĩoĩkana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka yothe yore ũremi wakwa nĩirĩte. Rĩu ndakuhoya ũndongorie, namo themega ũmenyithagie. Rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra ya ũtheri ũcio. Nagwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa nagwende mũno. Reke tũhoe. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa Jehova Ngai, gũkwambararia na gũkũnenehia, ona kumbũra na kuga we wĩ Ngai, kuona gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ ũtũrehire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Mwathani waringaringa ũmwe witũ mũthamaki na wendithia ngoro citũ gũka nĩgetha tũkũmathe. Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ona tũrehe mabatara na merirĩria ma ngoro citũ na kũrĩ we Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩhetũkĩte Mwathani, nĩ tondũ no ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, kĩrĩa kĩigana tawe mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũkwenda kũnyiha mũno makĩria Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ na kũhera mehia na mahĩtia mothe tũngĩkorwo nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai. Kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria Jehova Ngai ũtũtungate mĩaraho ya ũmũthĩ mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda kũnyiha na kũhera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki mũnene Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Ngai, nĩ tondũ nĩ igũikara thĩ nĩgetha ithikĩrĩrie kumana na kũrĩ we Ngai. Na niĩ ta ndungata yaku mũthamaki mũnene Ngai, nĩ ngwenda kwĩnyihia harĩ we Ngai, na nĩgetha Jehova Ngai ũhũthĩre ta ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire mũthamaki mwega Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa Mwathani, ciugo iria ikuma mũthamaki Jehova Ngai, ũrocianyita mĩgwate nĩgetha ciumane na kũrĩ we Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Jehova Ngai, nĩ ngwenda kuoya hinya na wathani gatũrũme ka ũthingu, gũkĩrĩra wara wothe wa mũcukani na hinya wothe wanayambararia na ũgetũgĩria thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakanja mĩbango yothe ya ngoma. Na rĩu Mwathani twarekereria Roho waku Mũtheru nĩgetha ũtũtungate. Ngai watũkania no tũgũkena mũthamaki mwega, watũtara Jehova Ngai no tũgũkena, watwĩkĩra hinya Mwathani no tũgũkena Jehova Ngai. Ũgĩtungata ndungata ici mũthamaki mwega, ndahoya ndũkanahĩtũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithia korwo nĩ ũranyona Mwathani arogocwo. Njuge njĩtagwo Agnes Njeri Wathua. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ kũnyenda nyendirie oro ũguo, na makĩria kĩnjiguĩra tha tondũ ndiarĩ mwega nĩ tha ciake cianginyĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nyumĩte thĩinĩ wa congregation ya Karĩndũndũ, neighbor ĩno ĩrĩ o haha hakuhĩ na inyuĩ. Ndungataga thĩinĩ wa gĩikaro kĩu ta elder, na ngaheo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kanitha ũcio ta registrar. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ na kũheo pulpit
nda nĩ ngwenda kũnyiha nĩ tondũ nĩ ũngiugire nĩ ũgũthiĩ na mbere na maũndũ mothe hamwe na deacons aku nĩ ngwenda kũnyiha mũno ona kũnjĩtĩkĩria gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũcie na inyuĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na Ngai atuĩke wa gũtwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia ciamani wakwa ndagĩthĩnji nĩ tondũ nĩ tũkwaranĩirie nake rũcinĩ nĩgetha tũbangane nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ. Koguo anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra na ngeithi cia bamĩrĩ yakwa. Ngai itũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Njũkĩte gĩikaro gĩkĩ na ũndũ wa katase ya wa maitha nĩ my sister. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe pulpit ya mũthenya ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa twathoma kiugo tũĩ mũno na kiugo twanaigua no nĩ ndĩrenda Ngai atũtungate na njĩra ĩtiganĩte mũthenya ũmũthĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o mũthenya. Mbere nĩ ngwenda kuga niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ndekugaga ũhoro wa ageni ndingĩrũgamire tondũ Karatina kwĩ hĩndĩ twagĩtũrĩte tũrĩ joint na karĩ ndũndũ na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o deacon. Koguo no ndokaga thĩinĩ wa pulpit ĩno na Ngai no andungatĩire nginya hau nginyĩte no nyonete wega wa Ngai. Nĩkĩo itanarũgama harĩ ageni tondũ Karatina na karĩ ndũndũ tũkoretwo twĩ party ĩmwe na Ngai no agĩtũrathimĩte. Andũ mangĩararama nĩ makinyaga handũ makagayanio nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Twathoma kiugo thĩinĩ wa buku ya Thama gĩcigo gĩkĩ kĩa 15 twarutia hau 27 twarutia hau 15 twakinya 27 na kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩkoragwo kĩna hinya mũno tũkĩririkanio hinya na ũhoti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai ona tũkĩririkanio mawĩko marĩa Ngai ekaga kũrĩ arĩa ethurĩire na arĩa ecagũrĩire tondũ ciana ici cia Isiraeli Ngai nĩ atongoretie Musa nĩgetha atuĩke wa gũtwarana nao na rĩu nĩ tũrakinya haha twathoma thĩinĩ wa chapter ĩno hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli matuĩkire kũrutwo kombo-inĩ na Ngai akĩtwarana namo rũgendo rwarĩ rũnene. Nĩ mũraririkana Musa akĩra Ngai atĩ Mwathani okorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ tũtikuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogoco na Jehova Ngai agĩtuĩka wa kũigua Musa agĩtuĩka wa gũtwarana hamwe nao thĩinĩ wa rũgendo rwarĩ rũnene, rũgendo rwarĩ na moritũ, rũgendo rwarĩ na kĩgiginyano kĩnene. Na Musa hĩndĩ ĩrĩa atongoririo nĩ Jehova Ngai na Jehova Ngai akĩmũtongoria nginya agĩkinya haha maandĩko matwĩra atĩ ciana cia Isiraeli Ngai acietemeire njĩra iria-inĩ itune. Na nĩguo kiugo kĩrĩa tũthomire gĩa gũtongoria gĩtwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 11 nĩ Ngai ĩrĩkũ ya Ngai iria ingĩ ihana tawe we Jehova? Nĩ ĩrĩkũ ĩhana tawe? We mũnene mũno wĩikaraga wamũrĩtwo mũno na ũgetiĩrwo ũkĩgathagwo nĩ ũndũ wa magegania marĩa wĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Magĩkinya magĩkũrana na makĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩ hinya gũkĩra Ngai ũyũ Jehova Ngai. Ngai ũyũ watemire njĩra iria-inĩ itune na ciana cia Isiraeli igĩkĩrĩra kũndũ kwarĩ kũmũ. Jehova Ngai agĩtuĩka wa kũmagayũkanĩria maĩ. Ngenaga nĩ kanitha witũ wa PCEA. Tarĩ mũngĩrora haha gatagatĩ nĩ harĩ handũ hakoragwo hekĩrĩtwo kara different. Mwathani arogoco. Na rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na ũrĩa ciana cia Isiraeli ciatemeirwo njĩra ndothagĩrĩria mũraini ũyũ tũkagĩra tũkiuma festival ngarothereria handũ hau Jehova Ngai ciana cia Isiraeli ciatemeirwo njĩra ngarothereria haha tũkagĩra tũkiuma festival ona kana ũkĩingĩra na mũrango ũkona handũ hau Jehova Ngai nĩ akoragwo ahatheretie na akahamũra. Mwathani arogoco. Na nĩkĩo tũinaga na tũkoiga atĩrĩrĩ cemago gĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ manene ũngĩgwatĩra na no wĩgwatĩre nginya kĩrumi. Bwana Yesu asifiwe. No kĩingĩra na mũrango ũyũ wĩingĩraga nĩgetha ũke wĩgaĩre na wĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ciana cia Isiraeli maandĩko matwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire na makĩhingũrĩrwo njĩra ĩno na makĩingĩra andũ a Firaũni makĩmoima thutha nĩgetha moke namo maingĩrĩre o harĩa maingĩrĩire. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa mwanya atĩ
ate ciana cia Isiraeli ciakira andu a Firauni nao magioka manineiro gatagati-ini. Mwathani arogoco. Bwana Yesu asifiwe. Uga ameni. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ atongoretie ciana cia Isiraeli. Nĩ tondũ Ngai nĩ anyitĩte ciana ici na gatwarana hamwe namo thĩinĩ wa rũgendo. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ magĩninĩrwo hamwe na mbarathi ciao iria mahaicĩte. Nake mũndũ gwĩtwo Miriam akĩoya ndarama akĩambĩrĩria kũgoca Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Akĩambĩrĩria gũcokia ngatho, akĩambĩrĩria gũkũngũiya nĩ tondũ wa kuona hinya na ũhoti wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko marenda gũtũruta mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũratũrũĩrĩra, nĩ kũrĩ na Ngai ũratwarana na ithuĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũratwĩkĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa twaga hinya. Bwana Yesu asifiwe. Ciana cia Isiraeli ciaringa iria itune nĩ mathire na magĩkinya itũũra rĩmwe, na itũũra rĩrĩ makinyire magĩkinya werũ-inĩ wa Shuri. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire thĩinĩ wa werũ ũyũ rĩ, andũ aya makĩnyota na makĩaga maĩ mangĩnyua. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ maĩ marĩa marĩ kuo rĩ, itũũra rĩu rĩetagwo Mara, na rĩetagwo ũguo tondũ maĩ macio matiangĩanyuĩkire. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire itũũra rĩu makĩaga maĩ ma kũnyua, magĩkaĩra Musa. Mwathani arogoco. Magĩkaĩra Musa tondũ nĩ mamenyete marĩ na mũteithia. Otore district ya Ebeneza mũthenya ũmũthĩ ĩna yondo wa mbũgũ, koguo mangĩona ũndũ no nginya mangĩra yondo. Mwathani arogoco. Na mũndũ aya rĩ makĩra Musa atĩ maĩ marĩa me gĩikaro gĩkĩ nĩ marũrũ matingĩnyuĩka. Nake Musa agĩkaĩra Ngai akĩroya kamũtĩ wĩikie maĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuuga atĩa? No ũkorwo wĩ thĩinĩ wa hatĩka ĩtigithũkanĩte, no Jehova Ngai agũcũthĩrĩria, nĩ arona na wĩna kĩndũ wĩnyitĩire, na arona wĩna kĩndũ ũngĩtũmĩra nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we. Mũndũ gwĩtwo Musa agĩikia kamũtĩ thĩinĩ wa maĩ, maĩ macio makĩagĩra na magĩtuĩka ma kũnyuĩka. Mũthenya ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũkinyĩte ihinda ta rĩrĩ rĩa gũtuĩka Mara, ihinda ta rĩrĩ rĩa bitterness, ihinda rĩrĩ rĩrũrũ mũno. Ũrethikĩrĩria ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico, ũrethikĩrĩria ũkona ndũrĩ na mwĩhoko, ũrethikĩrĩria ũkona ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ na Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Musa rĩrĩa kaire ciana arĩirie Ngai, ciana cia Isiraeli nĩ cionire maĩ ma kũnyua. No ũkorwo mũthenya ũmũthĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩrĩ iritũ, ihinda rĩrĩ tũrecũthĩrĩria tũkona ta tũkinyĩte mũico. Mwathani arogoco. Tũkona bũrũri witũ tũkinyĩte mũico. Nĩ kũrĩ na Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogoco. Nĩ ũrathũthĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, ũkona maũndũ marĩa ũragerera, maũndũ maya nĩ matigithũkanĩte, wageria kwĩgarũra ũkona ta ũkinyĩte mũico. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Ngai nĩ arenda ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo. Jehova Ngai nĩ arenda ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo, na nĩgetha wĩgwatĩre, na nĩgetha ũhote gũkinyũkia na gũthiĩ hau hangĩ, nĩ tondũ etagwo Ngai. Daudi hĩndĩ ĩrĩa maandĩko ma Ngai matwĩraga, hĩndĩ ĩrĩa ahũraga mũndũ gwĩtwo Goliathũ na agĩte mbere na kĩnyũrũri kĩnene, ona agakinya handũ akairwo nĩ ariũ a nyina, ona mũthamaki we mwene akamũnyarara nĩ tondũ wa kuona ũnini wake. Daudi maandĩko matwĩraga arĩ na kĩgũtha na tũhiga tũtano, na rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa tũhiga tũtũ tũtano, mũndũ gwĩtwo Daudi arĩ natuo. Ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka mwĩhoko, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka wĩtĩkio, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka gwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai, ona ga kũmenya Ngai ũrĩa atarĩ. Mwathani arogoco. Na Daudi hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ gũthiĩ kũrũa mbara na Goliathũ, Daudi arutirio kahiga kamwe, agĩgekĩra kĩgũtha-inĩ, agĩkahiũria kahiga ka wĩtĩkio, atĩ kahiga gaka ndaikia nĩ gekũnina Goliathũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi aikirie kahiga kau, kiugo gĩtwĩraga gathiĩ
athire karingeta mundu gwetwo Goliath othithire na agitweka wa kung'auka. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kuga witikio uri uri naguo, kiugo kiria kiri thiini waku, na makiria witikio uri uri thiini waku, reke urute wira muthenya umuthi, tondu Ngai uria witikitie ni Ngai wi hinya. Maandiko matwira atiriri ati ngai icio ingi itiari na uhoti. Bwana Yesu asifiwe. Ngai iria ciahoyagwo kuria andu a Israeli matahetwo, ngai icio itiari na hinya, ona itiari na uhoti. No Jehova Ngai riria aririe, hinya wa Ngai ukioneka. Maandiko marenda gutwira umuthi ati gia na hinya, itikia, gutiramakania uragerera maundu mariku, gutiramakania uragerera njira hana atia, gutiramakania giginyanete nginaha. Mwenyi wale bora inire wajiroji pia roigire tugiginyane na no tukwigwatira. Bwana Yesu asifiwe. Nyora kinya mwisho ukona Ngai tagutiganeirie, no Ngai aratwira atiriri thiini wa buku ya Jeremia 29 na ne yakuotwo ati Jehova Ngai aratwiciria meciria mega na mathayu. Umuthi ni urona wi hatikaine, umuthi ni urona tutangikinyokia rucio, umuthi ni urona ciana ciaku taitaga thoma, no ne kore na Ngai muci wa matuine. Bwana Yesu asifiwe. Uria wina bata ni kugia na witikio mbere ya Ngai, ni kuiga kirigiriro giaku mbere ya Ngai, ni kuiga mwihoko waku na kumenya Ngai uria ahoyaga, Ngai uria ndungataga, Ngai uria njetaga, Ngai uiguaga. Mwathani arogocwo. Thiini wa buku ya Joshua chapter 10, na no nyende wakinya waku uthie withomere chapter iyo. Ni kore na muthamaki wari ho, na Ngai ni endaga kwionania na ni endaga kwigocithia akiroerera ciana ciake. Ngai hindi iria andu aya makinyire magicirirwo ni megwikwo uru, ona magicirirwo ni mekuhurwo. Hari undu umwe Jehova Ngai ekire na ciana ici cia Israeli, ati ciana ici hindi iria mathugundeirwo kuhurwo ni mare matora matano na mothamaki matano manyitanite hamwe nigetha mahore itora ria Ai. Jehova Ngai uria wetagwo Ngai hindi ria mamenyire niguo kurathie, makigia na ihinda ria gukaira Ngai na makiambiriria kuririra Jehova Ngai nigetha atuike wa kumahotanira. Maandiko moigaga atiriri ati andu aya a Israeli Jehova Ngai amaroereire na njira yari nene muno, tondu riria atuikire ni kwenda kuroerera ciana ici. Maandiko moigaga atiriri auririe mbura ya mahiga kuma muci wa matuine, magituika makonina thu cia aya mokaga kuhura Ai. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda gukuririkania na ngwire atiriri ati ni kuri na Ngai ungikuroerera, ni kuri na Ngai ungikuhotanira, ni kuri na Ngai ungigutumanira na gwikira maundu manene. Bwana Yesu asifiwe. Hindi ria wakinya ihinda ta riri ria mara, ihinda riri andu a Israeli makinyire mara na makiaga kindu mangenyua tondu mai mari maruru, ni kuri na Ngai muci wa matuine. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka gukuhe mwihoko ati ndugakinya mwisho ni tondu wa maria winamo. Ndoka gukuhe mwihoko ati ndugakinya mwisho ni tondu wa maria uragerera, ni tondu wa ringi thina ukoretwo uri naguo, ni tondu wa undu ringi ukoretwo ugikwagithia hinya, wageria gukinyukia na mbere ugakinya mwisho waku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri na Ngai uratema njira, ni kuri na Ngai uratuhe kirigiriro, tondu mothe uciumi ni turoiga ni muthuku no ngatore turararira. Mwathani arogocwo. No ngori urathira ona kuhana uguo kuhana, no ngori uragariera ria kuhuhia ona kuhana uguo kuhana, tondu Ngai witu ari o muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gukomereria na gukwira atiriri ona kuri kuritu uguo we kuritu, ona guikarite ora guikarite, na tuli na Ngai uratwiciria wega, ni tuli na Ngai uratwarana na ithue. Uyu watwaranire na ciana cia Israeli, uyu wanyitire ciana cia Israeli guoko agicitongoria na gituika wa gucietorekaneria njira iria-ini. Ngai ucio nowe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa maandiko maria twathoma mabuku ya Romans, maandiko maria turirikania atiriri ati ni ma
nĩ tũrĩcemanagia na maũndũ maritũ, nĩ tũrĩcemanagia na magerio, nĩ tũrĩcemanagia na maũndũ megũtwagithia hinya, ona rĩrĩa tũratungata no tũrĩcemanagia na mbara itigithũkanĩte nĩ tondũ no marĩaria. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ na Ngai ũroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aratũrũĩrĩra, atĩ ona rĩrĩa kwĩna moritũ-rĩ, ona rĩrĩa kũhaikairĩte ũrĩa gũikarĩte-rĩ, Jehova Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mwandĩki wa mbuku ĩno ya Romans Paulo akĩandĩka aroiga atĩrĩrĩ, reke thome. Reke thome mũraini wa 3. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩ twĩrahagĩra maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko maratwĩra twĩrahe ona nĩ tondũ wa maũndũ macio tũrona ma thĩna. Na nĩkĩo waigua ndoiga atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũragerera maũndũ marĩkũ, tondũ ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ tũtiragerera maũndũ-inĩ mahanaine. Kũrĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake, kũrĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta, kũrĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa ciana, kũrĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩrĩa oimĩte, ona andũ arĩa maciaranĩirwo nao, kũrĩ mũndũ ũragiginyana nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. No Jehova Ngai atwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona kwĩraha nĩ twĩrahage nĩ tondũ wa maũndũ macio ma thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aratwĩra twĩrahe nĩkĩ? Tondũ aratũririkania atĩrĩrĩ nĩwe mũrũi mbara wa kũgegania. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Ngai nĩwe mũrũi mbara. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona wĩna moritũ mahana atĩa, ririkanagia Jehova Ngai. Mwathani aratwĩrire atĩ mbara ti itũ. Jehova Ngai aratwĩrire atĩ nĩ ũratũrũĩrĩra, gĩtũrũĩrĩra na ihinda ta rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ maikara ũrĩa tũtarenda maikare, biacara nĩ ithiĩte thĩ, maũndũ nĩ maikarĩte ũrĩa tũtarenda, ũkoimagara kũrĩa ũrathiĩ gũthũkũma, ũkona ndũregwatĩra ta ũrĩa ũngĩrendire. Ta imagine nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ũragwĩciria wega ũtukũ na mũthenya. Ngai ũbangĩte mũbango waku, Ngai ũkũnyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo, nĩ tondũ aratwĩra atĩrĩrĩ atũtongoria-rĩ nĩ egũtũnyita na guoko gwake kwa ũrĩo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paulo atwĩra twĩrahe nĩ tondũ wa maũndũ macio ma thĩna, na rĩu agacoka agatwĩkĩra hinya na akaria ciugo cia bata mũno thĩinĩ wa maandĩko macio, akoiga atĩrĩrĩ tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Tũrio ũcio ũngĩ kana nĩo magĩrĩriagia thĩna. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na thĩna-rĩ, nĩ tũheagwo roho ũngĩ wa kũũmĩrĩria. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paulo aratwĩririkania nĩ twĩrahe nĩ tondũ wa marĩa tũragerera, wĩrahe nĩ tondũ wa maritũ macio ũragerera, nĩgetha ũhote kũũmĩrĩria, nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha ũhote kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrakuoya. Bwana Yesu asifiwe. Thutha wa kũũmĩrĩria-rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ta mũkristiano womenyanĩte na Ngai, hĩndĩ ĩrĩa womĩrĩria nĩ ũgĩaga na ũndũ ũngĩ wa gwĩkindĩra thĩinĩ wa ũkristiano, nĩ ũgĩaga na ũndũ ũngĩ wa gwĩkindĩra na kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrandutire harĩa ndĩrarĩ na rĩu ndĩ handũ hangĩ. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akĩaria thĩinĩ wa mbuku ya Zaburi chapter 40 arauga atĩrĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova ngirĩrĩirie, nake agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. Thutha wa Jehova Ngai gwĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩake-rĩ, arauga atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai akĩmuoya akĩmũkinyithia ihiga igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ mũndũ gwĩtwo Daudi ndetereire Ngai-rĩ, kũrĩ mũndũ gwĩtwo Daudi ndomĩrĩirie-rĩ, Ngai nĩ angĩamũkinyithirie ihiga igũrũ. Ona we ndĩrenda gũkũũmĩrĩria na gũkũririkania atĩ ona wagerera moritũ mahana atĩa, yana gweterera Ngai, yana gũkirĩrĩria, yana gweterera ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya, Jehova Ngai akuoye agũkinyithie ihiga igũrũ, akũhe kĩrĩa gĩothe ũtũũraga ũrĩragĩra, akũhe kĩrĩa gĩothe ũtũũraga ũhoyaga, akwambararie we na nyũmba yaku, ambararie biacara yaku, ambararie mawĩra
mawĩra macio rutaga ma moko maku tondũ Ngai aroigire arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Mwathani arogocwo. Thutha wa gwĩkindĩra rĩ, Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo wĩkindĩru ũcio ũtũmagia tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. Korwo tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩ, atĩ nĩ tũgakinya bũrũri wa arĩa marĩ muoyo rĩ, korwo tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ twoima bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ twĩtĩtwo, nĩ kũrĩ muoyo twĩtĩirwo, nĩ kũrĩ maũndũ manene tũgekwo rĩ, amwe aitũ nĩ mangĩathirire. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa Jehova Ngai nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte, twĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ rwitũ nĩ rũkagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria ngoro yaku na yakwa atĩ tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro. Ũmũthĩ nĩ kũritũ nĩguo, ũmũthĩ nĩ tũragiginyana nĩguo, nĩ kũrĩ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ũyũ aratwĩra atĩ nĩ we ira, ũmũthĩ na rũciũ, ndatwĩrĩte rũciũ gũgakĩa atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndarĩ araria akoiga rũciũ rũgakĩa atĩa. Koguo ũmũthĩ ũrĩ ho nĩguo ũrenda ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, nĩguo ũrenda ũgĩe na mwĩrĩgĩrĩro rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega, nĩguo ũrenda ũgĩe na mwĩrĩgĩrĩro ti-itherũ ciana ciakwa no ikathoma, ciana ciakwa no igakinyanĩra, mũtũũrĩre wakwa no ũgakinyanĩra, ti-itherũ hau ndĩ tiho bamĩrĩ ĩgakorwo rũciũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ũgĩte na kĩrĩgĩrĩro, na ndũkagĩe na kĩrĩgĩrĩro kũrĩ ngai icio tũiguire thĩinĩ wa mbuku ya Thama. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tarĩ na hinya, Ngai tarĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra, Ngai icio igũtũragia thĩna-inĩ, Ngai icio itũragia andũ aingĩ thĩinĩ wa ruo, nĩ tondũ wa Ngai itangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ. Mwathani arogocwo. No mwĩrĩgĩrĩro witũ rekei tũrĩige kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa wĩna hinya na Ngai ũrĩa wĩna ũhoti. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokekwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũtũragio ngoro-inĩ cia andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ mũndũ ũcio rĩ ndangĩhokokwo, yani ndangĩkorwo atarĩ na mwĩhoko kana ndangĩhokeka handũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko, ũhoro wa kwĩhokeka, ũhoro wa kũgĩa na hinya nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya ũmũthĩ akristiano wa Ngai, rekei tũige kĩrĩgĩrĩro gitũ kwĩ Ngai, rekei mwĩhoko witũ tũwĩige he Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgiginyana namo, igũrũ rĩa maũndũ mothe ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra maritũ. Nĩ ũkinyĩte ta haha ciana cia Isiraeli ciakinyire makiuga marĩ mara, handũ harũrũ, handũ harĩ na ruo, handũ harakinya ũkaigua ta ũngĩkinya mũico. Eterera Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na wona twagĩa na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, wona twaiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai, Ngai ũyũ no agatũtwara tũrĩa atwarire ciana cia Isiraeli na agĩciĩka wa gũciĩruta ũkombo-inĩ. Ona ithuĩ ndĩtiũĩ nĩ maũkombo mahana atĩa tũrĩ namo. Kũrĩ tũrĩte thĩinĩ wa kombo wa kwĩira, kwĩnyarara, kwĩmena, maũkombo ma kuona we Ngai tagũtiganĩirie, maũkombo ma kuona tũkinyĩte mũico. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aratũruta thĩinĩ wa maũkombo macio tũrĩ thĩinĩ wamo. Ngai nĩ araruta bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa maũkombo macio ikoretwo ciĩkuo. Ngai nĩ araruta ciana citũ thĩinĩ wa maũkombo macio itũrĩte ciohetwo na mũcukani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũkombo matigithũkanĩte na Jehova Ngai nĩ arenda gũtũruta kuo. Ngai ũyũ warutire ciana cia Isiraeli nowe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ watũmire ciana cia Isiraeli rekererio nĩ Firaũni na ũkĩmenyaga kĩgiginyano kĩrĩa kĩarĩ ho, no nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Maandĩko matwĩraga atĩ gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, gũtirĩ ũndũ wanarema Jehova Ngai. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩgiginyana naguo, ndiũĩ nĩ ũritũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera, ndiũĩ nĩ ihoya rĩrĩkũ ũkoretwo ũrũgamĩtie mbere ya Ngai.
no mandiko marenda guturuta muthenya umuthi ngai uyu wari na ciana cia Israeli no we ngai muthenya umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda nengere ngai mabatara maku, nĩngwenda nengere ngai moritũ macio ũragerera, no mwĩra Mwathani nĩ ndakinya ta haha ciana cia Israeli ciakinyire mara ikiaga kĩndũ ingĩnyua. Mwathani nani nĩnginyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩgiginyana ũrĩa tũgiginyana, no nĩngwenda woerere. Bwana Yesu asifiwe. Na ngai arĩ na hinya, na ngai arĩ na ũhoti. Koguo nĩngwenda tũrũgame na igũrũ tukwina worship chorus hanini, we ũnengerane mabatara maku kwĩ ngai na nĩ njoke ndĩkie na ngai witũ nowe gũtũrathima. Kai tũrũgame. Ihigaria tenema tuokigerera nigetha turikie turi hamwe. Nitukwenda kugucokeria ngatho gaturume ka uthingu wewe yuritwo ni hinya riri na gitio Mwathani niwe twainamirira Jehova Ngai tugikwira ni wega ni tondu wa gutungatira umwe witu muthamaki mwega Ngai. Mwathani niwe ngoro citu, niwe Mwathani mauritu maria tagerera Jehova Ngai. Ndungata ici Mwathani ni ucio eno kamenya mundu na ritwa riake Ngai wa Israeli, na kuona mundu ni atumura kanua gake Ngai witu wa matuine na kwira uria angienda muthamaki mwega Ngai. Uraigire Mwathani ni wiguaga mahoya maito muthamaki mwega Jehova Ngai. Ndungata ici uraciririkana na ucirathiwe muthamaki mwega Ngai, na mama batala na meririria magoro ciao muthamaki umakinyanirie tondu we wi hinya Ngai. Mwathani morito tungikora tukihetukira gaturume ka uthingu Jehova Ngai, ona tugakinya ihinda riri ria itura riri andu aya makinyite ria mara. Mwathani twahoya uke nigetha wike uria ukuona ni kwagiriire na ithue, na Jehova Ngai nigetha turathime Ngai witu wa matuine, utuhe mwihoko, utuhe kiregerero Mwathani, utuhe kumereria Jehova Ngai, na weka uguo muthamaki ngumo gociriri na gitio ni ciaku, na ni thiini wake Kristo Jesu twahoya twetikia ninge twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimukuhe ngeithi kageithania gwitu
Sunday ngathoma gwitũ karĩ ndũndũ koguo mũngĩkĩhe Ngai nĩ ngageithia andũ aitũ na njuge nĩ ndacerire Karatina njĩtĩtwo nĩ district ya Ebenezer. God bless you all. Elder Agnes, Mwathani arokũrathima na arogwĩka wega nĩ ũndũ wa kũrĩithia ngoro citũ na makĩria gũtũhe ũmĩrĩru na gũtũma twerũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro gwata mahinda ta maya tũragerera. Ngai arokũihũrĩrĩria na nĩgetha ũhotage kwarĩria ciana ciaku rĩrĩa wetwo. No tũthiĩte wega mahinda maya tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũrehe indo iria tũreheire Mwathani. Nĩ tũgũtarĩrio nĩ Elder na tũhe mũtaratara ũrĩa tũgũthiĩ naguo. Nĩ wega program wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega ũguo nĩ twakinya mahinda mangĩ ma gũcokeria Ngai ngatho witũ na ũndũ wa kũruta mũhothi wa ndũire. Koguo nĩ ngwenda gwĩta Deacon Bila Kam na maitha still ona muri no ngĩtũteithia no wega mwe iciondo cia mũhothi wa muri no ambĩrĩrie haha ũguo no thiĩ mwena ũyũ nake Bill hathiĩ haha gatagatĩ nake maitha thiĩ mwena ũcio tuneane mũhothi wa kawaida. Nake ndagĩtarĩ Gacunjĩ nĩ akuoya bahasha na nĩ agũteithĩrĩrio nĩ Mr. Mwangi. Ndagĩtarĩ naona Mr. Mwangi harĩ erĩ and Mwangi cierĩ, Mwangi the husband and Mwangi the former deacon. Bahasha icio nĩ cia gwĩkĩra iheo iria cia home church. Ũka Mwangi tiga gũcoka nĩ tũgwĩkĩra iheo hau andũ a district ona inyuĩ bahasha icio nĩ cia gwĩkĩra kĩrĩa tũgwĩkĩra hau thĩiniĩ cia kũhe ciana. Just give them to the adults. Nĩ wega nĩ yaku ikara nayo. Yes, na wekĩra kĩheo gĩaku hau thĩiniĩ gĩra gakwa karamu ke haha. Members andĩkai andĩka ũkĩkwandĩka ndĩka nawe. Yes, so please andika no tũrauta mũhothi wa ndũire tũkamba kĩheo gĩaku wĩkĩra thĩinĩ wa bahasha ĩyo na kindly please members of our district andĩka your name on top of that envelope nĩgetha tũhiũhe narua tũtikaigie andũ aya angĩ matarĩ a district. Na inyuĩ mũtarĩ a district no wega ũmũthĩ mũtuĩke a district ya Ebenezer na Ngai amũrathime nĩ tondũ kĩu mũkũheana na wendo mũnene nĩ tondũ wa Ngai. Thank you so much. Thank you. Yes, so no tũroya mũhothi wa ndũire na inyuĩ mũtarĩ a district ya Ebenezer, you are most welcome. Thank you. Thank you. No, any good. Yeah, so tutaweka pale ndani, andika jina lako pale juu ndio. We do it in a very simple way. No basket so with a kanakiodo. We put those envelopes inside and then we do the accounting soon after this. Na alia matari Ebenezer motikaume todo ino Bible nitoko miumia. Remember, this is a service, a full service, like any other service that you have had. Rogama neiguru negeda tuigirie muhodhi.
arai the members nigetha tuthi hau hangi nyitai deacons murugame ho na kiondu ogu muri deacon kiondu kimani enough. Yes. Thank you. Bila kwenda urugamio haha so dori wewe wiraine usimame hapa nitukwenda members aito kana nyothe riukai nigetha murehe kiheo kiria turehire Ngai witu twarekera basha nigetha just put your gift in there and your name and on top there. Okay. Tora di mai vode andu ai tu ni tu hoe o roho wake tora di metwa kuhoya tulelia ke animo wadani kuoya tureye kiradimo wadani tuwetereire utohe inyamwero ariu nigwenda nega bilha nigi haria nigwenda wita Veronica ni atumitu ni quite a number of members nigetha nirire na nigutumitu ni Susan na ndekera indo ciake hau. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoshwo. Amen. Praise God. Amen. Amen. Njĩtagwo Veronica na Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nĩndũmĩtwo nĩ andũ marĩ haha na indo ciao cia district. Nĩndũmĩtwo nĩ Winnie Kimani 5,000, Veronica Muthoni nĩ 2,000, Joyce Mushiri 2,000, Damaris Muthoni 1,000, Caro Gishero 1,000, Susan Huria 1,500, Purity Iregi 1,500. Ngai amarathime. Na Alice Murigo ni agutumanite. How much? 2,500. Ni wega mundu gutumwo na agatumika na ntocokia ngatho ni acio the matumanite ni tondu wa ugumweka nigwenda ko appreciate nyothe tondu wa ugumweka mahinda macio mahinda maya turito mahuthu muno but Ngai nake ugu twahunjirio Ngai nake nionanagia nĩ ka gutangira na kunyitira andu ake rĩrĩa maũbataire
twerono kumwita tubati kumwita nake ageteka na agatuhingiria mabata ma ngoro citu. Ningwenda kumu appreciate inyuothe ta elder from the bottom of my heart because you are brave enough to come and be present in this very wonderful Sunday area tukoretwo guku ni undu wa gucokeria ngatho. So igwai muri acokeria ngatho na Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega na kuu indo ciauma atuĩke wa kũmũcokeria. Nĩngwenda rĩu tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoere mũhothi ũyũ hamwe na indo icio. Bila no gũka rĩngĩ, o maitha no gũka rĩngĩ haha nĩgetha tũhoere mũhothi ũyũ. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi o ithe wa maroho maitũ, twĩna ngatho nyingĩ mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyiria mahinda macio Ngai watũkinyiria na twarĩkia service ya ũmũthĩ, service ya magegania Mwathani, ona kiugo Mwathani gĩatũma ngoro citũ ihĩahĩe na icokwo nĩ mwĩhoko ona hinya mũingĩ Mwathani. Thank you nĩ gũtũtũmanĩra Mwathani na ikaria ngoro citũ na wacikĩra hinya Ngai. Ngai Mwathani, andũ aya aku Mwathani o aya wendete mũno, o mũndũ rita rĩake nĩ atambarukia guoko na ruta mũhothi nĩ ũndũ wa kũhumba riri kĩgongona gĩaku Mwathani, warĩ mũhothi wa ndũire Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarathima Jesũ mwega, o ũmwe waruta Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima Jesũ mwega. No ũcio Ngai ũtanona kĩndũ gĩa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ndahoya atĩ mahinda macio mangĩ marĩkinya ũrĩmũhe gĩa kũruta Mwathani, ũrĩmũhe kĩndũ gĩa gũtambarukia guoko nĩgetha nake aigue arathimĩkĩte nĩ ũndũ wa kũruta na kũheana mũhothi wake Ngai witũ. Harĩa angĩ Mwathani marĩkia kũruta iheo ciao Mwathani cia district Mwathani ũrĩa tũtuĩrĩirwo 70,000 Ngai. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa kũheana mbeca icio ka Mwathani, na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere ona gũtũrathima na ndameteria kĩrathimo kĩa matu-inĩ Mwathani kĩa magegania nĩ ũndũ wa kũheana kwao Ngai witũ. Mahinda maya tũrĩ no maritũ, no Ngai nĩ tũwete we wĩho gũtirĩ ũndũ ũrĩa tũgĩtĩra hinya Ngai. Ithuothe Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya gũtugwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo na kũgitĩrwo nĩwe Mwathani. Twahoya twĩtĩkĩtie na wateigwa nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Naguo wega wa mwitu Jesũ Kristo na endani waku Ngai na ũgwatania Roho Mũtheru ũroikara hingo ciothe. Amen. Amen. Mũtanaikara thĩ, ndungata ĩno nĩkũnjũrĩtie na kwenda rũgama wĩtire nĩakuĩte nĩakwenda tũhoe nake ũkai deacons haha, arauga ena homa na no tũkũmũhoera na atĩ ũngĩ ena homa. Rũgamai twĩre Ngai ndungata yake ena homa. Rekei tũhoe, kĩingĩ maitho tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi o wa ithe wa maroho maitũ o rĩngĩ Ngai, nĩ tũkwenda gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, tũkahoera ndungata ĩno yaku Mwathani, akũgwĩta Danieli Mwathani wa Karumwa, ekuga ena homa na mũrimũ Ngai, na ihoya Ngai ndĩmũgĩtigĩre hinya Ngai witũ Mwathani, o twe ũtũraga muoyo wanahonia andũ angĩ Mwathani, ona ũyũ Mwathani mũtagĩre no mũhonie Mwathani, nĩ tondũ nĩetĩkĩra gũka kĩgongona gĩkĩ Mwathani na kumbũra ũrĩa arauga Mwathani. Ngai nĩ ũmũĩ kumaraga gwake na gũcoka gwake Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũhonia, ona maũndũ mangĩ Ngai ũngĩenda kũmwehereria Ngai mwehererie, nĩgetha ũmũhe ũgima wa mwĩrĩ ona wa meciria. Weka ũguo Ngai, ngumo ona gũcira gũcokera. Twahoya twĩtĩkĩtie na tũigua nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Na mũhonoku Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime mũno. Thengio, ũgoci, riri na gĩtĩo cicokerere Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũmũririe kĩambĩrĩria kĩega na tũtwara gĩtagatĩ kĩega na nĩ twakinya gũtiriha service itũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Agnes Ndũhiũ, na makĩria nĩ nyendete Kristo, nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Nĩ tũgũcokia buku vestry na rwĩmbo namba 228 iria njerũ na 179 iria ngũrũ.
228 iria njeru na 179 iria nguru. Nĩngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani. Konge